Nĩ barabara-inĩ ya Southern Bypass kuria ngari iria igukuite munini wa president Mwamure Kithure Kindiki igereire mbere yake gukinya nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kuria ehitithirio na gutuika munini wa president. Nakuo nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC maundu mauma ta njuki kuhungairwo kuria Kenya kuma miena na miena megwikinyitie igongona-inĩ rĩrĩ makinyitwo ugeni na nyĩmbo. O uria mathaa meguthiaga ageni a ikiro itiganite oro hamwe na mucirithania munene Martha Koome nao mathie na mbere na gwikinyia moimagaritio ni ateithĩrĩria ao guku ugitiri ukigacirithio na njira ya mwanya. Nake Kithure Kindiki arikia gwikinyia na arangĩri ake nao aciari ake no megwikinyitie igongona-inĩ o rĩrĩ. Gwakinya ni kwĩhĩtithio akĩoya mĩhĩtwa federa nicio icio in the discharge of my duties and ikihumbira uthio wake kwa ihinda na mugaru na hau kabere riria muingi uihuraga kiharo-ini gukungwira kwĩhĩtithio kwa munini wa president. KICC muingi nduneyumiria na njira nene ikiringithanio na magongona maria manahanika hau kabere. Nayo ndumiriri-ini ya President William Ruto Kindiki agia na ritwa rieru thutha wa president kumubatithia ritwa ria kumunania. Professor, my young brother, let me call you Abraham K. or Abra K. Mothe kenda Ibrahim Kithure Kindiki ahunduka ari na federa ya Kenya wa keri ngathĩ-inĩ cia utongoria wa bururi na ingira mabuku-inĩ ma kiririkano ta munini wa president wa gatatu wa bururi wa Kenya. Nĩ igongona riuma na ugemu wario na mitaratara igathingatithio ona gutuika muingi nduneyumiria ta uria ukwĩrĩgĩrĩirwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndi muciĩ munene wa Nairobi nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ritwa riakwa nĩ Ikua wa Boshi.